and that's a CT scan machine going to Garissa County. Thigiraino wa iregi mucini munene wa Nairobi ni kwa President William Ruto aruguritie mashini itiganite iria iratũmwo mathibitari-inĩ ma mũingĩ rungu rwa mũbango mwerũ wa gũkombithia mathibitari mashini cia ũrigiti. Mũbango ũrĩa ũratwarithio nĩ thirikari nene ũnyitanĩire na thirikari cia county na ũkũhũthĩka kwa mĩaka 7 yũkĩte. If you can join His Excellency. Gũkũ nĩ kwa President anyũrũrĩtie arĩa mararuta mahĩtia mũtambo wa marĩhi ma ũgima wa mwĩrĩ wa SHA, akiuga mũtambo ũcio ũraruta wĩra maita matatũ ma ũrĩa mũtambo wa NHIF warutaga wĩra. In a year, the most NHIF ever paid was between 22 and 25 billion shillings. In 10 months, SHA has paid 56.4 billion. By the first anniversary, SHA will have paid 3 times what NHIF ever paid in 1 year. Ikereka-inĩ o rĩu, President nĩ arutĩire mũkana mũhiũ thibitarĩ iria irakungia wara mũtambo wa SHA, akiuga thirikari ndĩkũrĩa marĩgu kũihinga rĩrĩ mandagĩtarĩ amwe megũkanjĩrwo marũa na gũkinyio igoti-inĩ. There are facilities that we have no option but to shut down because they are a theater of theft and corruption and fraud. Ruto atĩtĩrithĩtie gũtirĩ mũndũ ũkwĩrisha gũtekũmakania no mwene thibitarĩ iria ikũnyitĩkana ciamũkĩrĩte marĩhi ma SHA gũtarĩ kũheana motungata. There is no facility which belongs to no person, no individual that can perpetuate fraud and go scot-free. It's not going to happen. Let's just be... If it is owned by a public official, if it is owned by whoever. Rungu rwa mũtaratara wa gũkombithia mathibitarĩ ma mũingĩ mashini cia ũrigiti kuma kũrĩ aigithia kĩũmbe, President augĩte gũtirĩ thogora thirikari cia kaunti iria cemanagia naguo ĩndĩ kĩrĩa kĩrĩrĩhagĩrwo ene mashini ici no motungata marĩa mareheanagwo kũihĩtũkĩra. It is the responsibility of the manufacturer and the vendor to make sure that the equipment is installed, the equipment is working, the reagents are available. All we will be asking for at the end is a service. Ngirimiti ĩno ĩroka thutha wa ĩrĩa magavana mekiranĩire na thirikari ya President Uhuru Kenyatta kũrĩa yarĩhagĩrwo ciringi birioni 9.5 o mwaka. Ngirimiti ĩrĩa magavana maugaga nĩ mahiũririo. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. As he flags off Garissa County, the second one, Your Excellency, is Kakamega County.